Akenya nĩ makorwo makĩ witness an emotional moment between Kimani Mbũgua na baba wake. Before tũtenderithie ndeto ici makĩria, njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni o rĩngĩ. Ndeto makĩria cia ũrĩa Kimani Mbũgua, mwanake wathomaga mohoro thĩinĩ wa Citizen TV, ekĩtwo nĩ arata na Akenya a wendi mwega thukũ nini thutha wa baba wake gũthiĩ live in an interview na gũtarĩria ũrĩa mwanake wake athũkirio nĩ ahiki nĩ ciatiga andũ na maithori. Kenyans have praised Kimani's dad nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa arĩ na wendo mũnene kũrĩ mwanake wake, thengia wa maũndũ marĩa Kimani Mbũgua akoretwo agĩka gũkũ nenda-inĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wake wa meciria. Kimani Mbugua's dad nĩ akorirwo agĩtarĩrio ũrĩa his son athũkirio na njĩra ya gwĩkĩrĩrwo ndawa nĩ ahiki a invitĩte birthday yake mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku, na agĩthiĩ na mbere na kũ praise brilliance ya mwanake wake. Augĩte rĩrĩa aikarĩire kĩgeranio gĩa form 4, Kimani scored a clean A, kuona he only got an A minus in agriculture. Oga Obinna nĩ arakoretwo agĩtongoria a Kenya gwetha ũteithio wa mbeca nĩguo mahote gwethera Kimani Mbũgua ũteithio wa kũrigitwo. Obinna shared this video ĩrĩa atiga Kenyans na gĩkeno kĩnene, akĩonania ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ he met Kimani Mbũgua na ũrĩa agwĩkeneire together with Kimani's dad, na nginyagia mamu wa Kimani magĩkorwo makĩoha thabarĩ nginyagia thibitarĩ ũrĩa methete nĩguo Kimani agĩkorwo akĩona ũrigiti. Kuona ndukũ cikoretwo ikĩhĩtũka, nĩ agĩkoretwo akĩonania atĩ nĩ ma ũgima wake wa mwĩrĩ wa meciria ndwagĩrĩte na no gũthũka ũragĩthũka. Nĩkĩo Akenya a wendi mwega maragĩkorirwo makĩnyitanĩra na Oga Obinna gũcanga mbeca ici cia makinyia haha, harĩa matuĩka atĩ nĩ magũtwara Kimani thibitarĩ, tũkĩmũhorera akorwo akĩagĩra na nginya aciari ake makĩhorere ngoro. Ngũkinyia ndeto icio hau, thiĩ na mbere na gũ turn on your notification nĩguo ũgakinyĩrwo nĩ updates citũ hingo ciothe. Tũcemanie na our next one.